Ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Gavana Mheshimiwa Kimani wa Matangi, na twĩ nake gũkũ studio. Ciũria iria mũkũmũria nĩ iria cigũka kũhĩtũkĩra SMS 22488, o ũndũ ũmwe na ya kawaru mũndũ wĩ nayo no atũme kĩũria gĩake kwĩ gavana. Na hatarĩ gũteanga mahinda, reke thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ Mheshimiwa Gavana. Geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thank you, Kamau. Nĩguo. Nĩ ndageithĩka. Na njoe mweke ũcio gũkĩgeithia eroreri aitũ a Inooro TV. Kamau, ndirĩga gũkũ. Ĩĩ, gũkũ ndwĩrĩga. Hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire gĩtĩ gĩkĩ rita rĩa mũthia-rĩ, ndarĩ senator. Mwaka wa 2022, ngwĩciria kũrĩa mwambĩrĩrio we wa 2022, nĩ tũikaranga tũtaranĩirie na especially rĩu na eroreri aitũ a Inooro na onawe ta mũrata wakwa. Na koguo nĩ ndakena na Karibu nĩ sana. ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩgĩa na mweke ũcio wa gũka twaranĩrie na twarie na andũ aitũ, tondũ andũ nĩ mendaga gũkorwo makĩaranĩrio ihinda kwa ihinda. Na rĩu ndĩ gavana wa kaunti ya Kiambu, kwĩna maũndũ maingĩ njũĩ andũ a Kiambu mangĩenda gũkorwo makĩnjũria na makĩmenya. Aya, good. Na maũndũ macio nĩ moke o toguo ndamera kũhĩtũkĩra 2248. Nĩ waigua ngiuga nĩ ciũria ciakwa no igĩrĩ, gavana. Kĩa mbere nĩ ndoria kĩa ngeithi. Kĩũria kĩu kĩngĩ ingĩenda kũũria nĩ kana nĩ kwahorerire Kiambu, gatagatĩ gaku, wabici yaku, na arĩa angĩ tũthurĩte aheshimiwa MCAs. MCAs. Ona ndigwĩciria nĩ harĩ handũ atĩ gwathũkĩte mũno, no tondũ rĩngĩ naguo ũhoro nĩ ũgũthiĩ gũkinya magathĩti-inĩ na rĩngĩ TV-inĩ nĩ wonekanaga waneneha mũno rĩ. Reke njuge gũtirĩ na thĩna tũrĩ naguo na MCAs ihinda-inĩ rĩrĩ. Maũndũ marĩa marĩ ho marĩ o maũndũ manini, na bunge ĩ njerũ, na ngwĩciria kaũndũ kau nĩ ndakagwetete hĩndĩ ĩngĩ. Bunge ĩ njerũ, ũngĩrora MCA magĩũka mokaga marĩ aingĩ ageni, na maũndũ marĩa megiĩ kĩwatho na mĩtaratara ya bunge nĩ yoyaga ihinda andũ magĩkamba kũmĩnyita na kũmĩmenya ũrĩa maũndũ mau magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Na koguo matarĩ maranyita raini ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ rĩ, nĩ ũgũkora rĩngĩ kwĩna maũndũ maigana ũna megũka makagĩa na ciũria, mũndũ ndanamba gũtaũkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kana matua matuagwo na njĩra ĩrĩkũ ma kĩwatho, na nĩkĩo kuona kwagĩa na gathigithigi kanini. No harĩa tũrĩ, ngwĩciria nĩ tũthiĩte rĩu tũkĩmenyaga ũrĩa maũndũ mathiaga ona mbere. Ma MCA, o mũndũ no arathiĩ agĩthomaga mũgeni. Ngwĩciria ũngĩrora ta rĩu mbunge ya kaunti ya Kiambu, tũkoragwo na MCA 90. Ihinda rĩrĩ twĩna 86, 86. Harĩ andũ acio 86, ngwĩciria andũ arĩa mena experience ya kĩwatho na mĩtaratara ya mbunge nĩ andũ ta 10 arĩa manakorwo me thĩinĩ wa mbunge. Koguo aya angĩ othe nĩ ageni. Nĩ ageni. Na rĩu gũgĩthoma maũndũ mau rĩngĩ nĩ moyaga ihinda. Koguo mĩeri 2, mĩeri 3, mweri wa kana, andũ rĩu magakorwo nĩ makĩnyita mĩtaratara ũrĩa ĩthiaga. Rĩngĩ wahota gũtua itua kana rĩngĩ mwĩrane kaũndũ na angĩ mone ta gũtagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ ũguo, no magacoka mwarĩkia kwaranĩria magataũkĩrwo nĩ maũndũ ũrĩa mathiaga. Rĩu ndirona hena thĩna mũnene, na ningĩ ona ũngĩũka, ũkaga andũ magaikara thĩ makaũthondeka. Makaũthondeka, makaranĩria. Good, thank you. Nĩguo tũrenda Kiambu ĩikare. Asante, thank you. Niĩ nĩ wanjokeria ciakwa. Icio ingĩ nĩ cia Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ akorwo agweta na atĩtĩrithia mũno ũhoro wĩgiĩ mũbango gavana wanjĩrĩirie wa NHIF. Na ndeciria noguo ũretwo, Universal. Universal Healthcare. No twende gũtaũkwo nĩguo makĩria. Ũrĩa ndekire, Kamau, ngĩka campaign yakwa, nĩ nderire andũ a Kiambu thutha wa gũikara nao mĩaka 10 ndĩ senator na gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa manyitanĩire na mũingĩ wa Kiambu na bũrũri wa Kenya maũndũ marĩa makoragwo magĩtũthĩnia oro mũthenya oro mũthenya. Thĩna ũrĩa mũnene mũno, na ngwĩciria onawe hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte haha nĩ ũiguaga ona ũkĩrwo nĩ andũ arĩa makwĩroragĩra, thĩna wa mathibitarĩ, ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ, ũrigitani, mũndũ angĩhĩtia atuĩke nĩ arwara athiĩ gũkoma thibitarĩ, ũcio ũkoragwo wĩ thĩna ũmwe ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na matũra-inĩ. Na koguo ngwĩciria nĩ ũkuona ona thirikari ya President William Samoei Ruto nĩ erĩire andũ we mwenyewe atĩ nĩ egũthondeka mũtaratara wake wa thirikari nene wa universal health care. Niĩ itanambĩrĩria gwĩka campaign ũcio, nĩ ũndũ ũmwe ndambĩte kwĩra andũ mbere-inĩ biũ atĩ ndagĩa na mweke wa gũtuĩka gavana wa kaunti ya Kiambu, ũndũ ũmwe ingĩenda kwamba kũhingia nĩ gũteithia andũ aitũ arĩa othe me mwena wa thĩ, arĩa twĩtaga rĩu kuma mwena wa bottom up, arĩa mambĩrĩirie bottom ĩyo. Tondũ ũngĩrora kwa mũhiano thaa ici, ũngĩrwara, Kamau, kana na ndũgũkĩrwara, ũngĩthiĩ thibitarĩ ona ya public rĩu ta ici wonaga ta Kiambu na Thika na kũndũ kũrĩa kũngĩ, ũngĩtuĩka wa gũkoma thibitarĩ ihinda ta rĩa mweri ũmwe rĩ, mbirũ yaku gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩnyihĩra ngiri ta 300. Ndĩngĩnyihĩra ngiri 300. Na rĩu ũngĩcoka wĩke mathabu maku, ũyũrie harĩ mũingĩ witũ, andũ akwa arĩa makoragwo Kiambu, andũ 3,400,000 rĩ, Nĩ aigana? Nĩ aigana mũndũ angĩhota gũcoka mũhuko kana akaunti-inĩ marute ngiri 300 marĩhe? Nĩ andũ anini. Na nĩ ũkuona bithi ya ngiri 20 ona ngiri 15 nĩ ĩragia Nĩ andũ ĩrarema. Na mũndũ agathiaga kũrĩha ngiri 15 na installment tondũ ndangĩhota, na nĩ cia mwana ũrathiĩ thukuru. Na koguo gũcaria mũbango wa gũteithia andũ acio harĩ maũndũ maitũ ma thibitarĩ yarĩ priority yakwa ya mbere. Na nĩkĩo ndathondekire mũbango ũyũ wa universal health care, nĩgetha tũnyite andũ aitũ. Na ũmũthĩ ona no tũrathiĩ kwandĩkithia andũ. Ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo kĩa Waroga kũrĩa Limuru, twĩ kũrĩa gũgwĩtwo Athena, no Kamenu, twĩ kũrĩa Theta, na nĩ tũgũcoka tũkorwo tũrĩ Kĩamba. Tũthiaga wodi 4 oro mũthenya oro mũthenya. Tukera andũ aitũ nĩ moimĩre. Mũndũ nĩ oke eyandĩkithie. Woka weyandĩkithia, woka wĩ Kamau, uge njĩtagwo Kamau na ĩ gĩkĩ nĩ kĩbandĩ gĩa kĩbandĩ gĩakwa, njikaraga haha na haha, ũkandĩkwo. Wandĩkwo, ũgũcoka twarĩkia kuoya marĩtwa marĩa mothe tũroya, tũcoke rĩu tũkũhũrĩre thimũ na tũhũrĩre andũ acio thimũ, nĩgetha tũmenye bamĩrĩ yaku rĩ, we Kamau wĩna mũtumia? Ĩ, ndĩna mũtumia. Details ciake, marĩtwa, namba ya kĩbandĩ. Ĩ, wĩna ciana? Ĩ, cikinyĩtie mĩaka 18? Ĩ, na kĩbandĩ ũyũ na ũyũ. Kandi ĩyo nĩ ya family. Nĩgetha twarĩkia kwandĩkithia andũ acio othe thĩinĩ wa mũbango wa universal health care, andũ acio tũkũmekĩra programu ĩmwe tũnyitanĩire na NHIF, nĩgetha programu-inĩ ĩno mũndũ nĩ arĩhotaga gũthiĩ thibitarĩ. Wathiĩ wathondekwo, warigitwo, angĩkorwo nĩ ndawa ũkũheagwo, ũkaheo mbeca, ũkaheo ndawa. Angĩkorwo nĩ gũkoma ũgũkomaga, ũgakoma. Warĩkia gũthondekwo, ũkiuma, kandi yaku ĩkahũrwo ĩrĩa wandĩkĩtwo nayo, ũkerwo thiĩ mũciĩ, tondũ mũbango witũ wa county na NHIF, kũringana na agreement na mbeca iria tũgũkorwo tũkĩrĩha tũrĩ county na kũnyitanĩra na andũ angĩ arĩa njarĩtie nao, ndamenya tũkũnyitana nao, donors, nĩ tũrĩhotaga gũkorwo tũkĩrĩhĩra andũ acio mbeca ciao. Mũndũ ũrĩa warigitwo harĩ thibitarĩ icio cia Kiambu na akoima na akainũka atarĩ na mbirũ ĩgũkorwo agĩthiĩ nayo mũciĩ. Good. Hĩndĩ ĩno mũraka kũu nĩ register, he kĩndũ mũkũnjĩtia ta mbeca ũguo hihi kana? Tũtiretia mbeca ona ndurũ ona ĩmwe. Nĩ free. Tondũ rĩu harĩ mũbango ũrĩa wa kawaida nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũrĩhe ciringi 500. Icio nĩ tũbangĩte ithuĩ tũgekĩra bajeti thĩinĩ wa mũbango witũ wa kaunti ya Kiambu, nĩgetha mũndũ ũyũ ũtũraga ũmenye NHIF ĩratũraga kuona mbere-inĩ. Tiga atĩ hihi ona mũbango ũrĩa ũgĩkoragwo ũrĩ ho ũngĩthiĩ ũkorwo wĩ wa NHIF rĩ, no ũrĩrĩha mbeca nina nini gũkĩra iria cia kawaida. No wĩyũrie atĩrĩrĩ, Kamau, ona angĩkorwo arĩ kuo NHIF ĩyo rĩ, ona mbere-inĩ ĩyo kũrĩ andũ ngiri na ngiri nyingĩ mũno matarĩ meyandĩkithie. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mbeca icio no icio ũraigua ciringi 500 rĩ, ti nyoneki. Nĩ ciagaga. Nĩ ciagaga. Kũrĩ andũ arĩa maikaraga na kũrĩa thĩinĩ. Ningĩ no mũndũ ũcio nĩ acoka ageka ithabu, akera ona wona ndeyandĩkithio na maya 500 rĩ, no ndĩrĩrĩhaga ingĩ oro mweri, iriumaga kũ? Na ona ndarĩha ici cia kĩmweri rĩ, ingĩthiĩ nduĩke nĩ ndarwara na ndakoma thibitarĩ, no ngarĩhio. Koguo ũkona andũ aingĩ matikoretwo magĩteithĩka nĩ mũbango ũcio. Ũndũ ũrĩa wa bata kwĩra andũ aitũ a Kiambu, na nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka niĩ mwenyewe na gũthiĩ kwaranĩria nao hĩndĩ ĩrĩa moimĩra, nĩ kwĩra andũ aitũ tũtanahinga mũtaratara ũyũ mweri wa gatatũ ũgĩthirĩrĩra, tondũ tũrenda kũrĩkia naguo mweri wa gatatũ, March ĩkĩrĩka. Ona tũngĩ extend, tondũ kũndũ kũingĩ tũrathiĩ tũgakora andũ arĩa moimĩrĩte nĩ aingĩ mũno, matirahota kũrĩka na mũthenya ũrĩa tũheanĩte. Rĩu kũngĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra thikũ ingĩ igĩrĩ igĩrĩ. Ona tũngĩthiĩ mũno no tũkinyirie kĩndũ ta mweri 15 wa mweri wa kana tũhinge, nĩgetha tuoe. Data kana orodha ya andũ arĩa othe marĩkĩtie kwĩyandĩkithia, tũmacokanĩrĩrie nĩgetha rĩu tũkĩmekĩre bracket ciayo, nĩ a mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ, a nĩ a mĩaka ĩno, a nĩ a wodi ĩno, thibitarĩ cihuana ũũ, na mĩtaratara ya marĩhi. Twakĩrĩkia ũguo rĩ, rĩu andũ acio othe, mũndũ nĩ arĩhotaga gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ, bamĩrĩ yake mwathiĩ thibitarĩ, ongorwo nĩ mwana nĩ athiĩ thibitarĩ, nĩ athondekwo, mwana ũcio akerwo inũka, ongorwo nĩwe wĩ mũthuri ta mwana kamwe ũkerwo inũka. Mũbango ũcio nĩ ũteithĩtie andũ. Gavana wa Makueni, reke ndikie na kuga ũguo, mũrata wakwa wĩtagwo Kĩbutha Kĩbwana nĩ athondekete mũbango ta ũcio kũrĩa gwake Makueni na ũgĩ succeed wega mũno, na witũ tũrenda kũũthondeka ũ succeed gũkĩra wa Ona Kĩbutha. gũkĩra wa Makueni. Tondũ rĩu witũ mũndũ ũrĩthondekagwo, na tũrĩ aingĩ gwitũ Kĩambu, no tũrĩthondekagwo, wathondekwo ũkarekererio ũkerwo thiĩ mũciĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndĩreciria twarĩkia naguo, bwana Kamau rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkinyũkithĩtie andũ a Kĩambu, especially andũ arĩa matarĩ na hinya wa kĩmbeca. Ikinya inene mũno. Ikinya inene. Thengi mũno, Gavana Kimani wa Matangi. He maũndũ merĩ ndaigua moka meciria-inĩ makwa. Kaingĩ tuonaga NHF tarĩ o gĩtanda ĩrĩhaga. Mwĩroreri wakwa na mũikari wa Kiambu no enda kũmenya benefits ingĩ nyingĩ iria ciroka na kandi ĩno, na nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi wa mwanya wĩ kandi-inĩ ĩno, tondũ ndiũĩ kana ĩkĩhana ĩrĩa tũmenyerete ya NHIF. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩmenya atĩ aya nĩ akuma wabici ya Gavana Kimani wa Matangi moka kũni register, tondũ nĩ mĩkora nayo ũkora nĩ waingĩhire mũndũ no Nĩ uge twĩkaga ũguo, Kamau ĩ. Wa mbere nĩ twĩraga andũ hĩndĩ ya kwĩyumĩria, ona ithuĩ enyewe tũkoragwo tũrĩ mũingĩ-inĩ. Mũkoragwo hau, o. Tũkoragwo ho. Koguo ngorwo nĩ waziri witũ wa health e hau, andũ a wabici ya gavana me hau, andũ arĩa tũkoragwo nao ground nao, arĩa tũraga tũrutaga wĩra ũyũ nao me hau, na tugakorwo tũgĩteithia andũ kũbanga mũbango nĩgetha makarejistwo na ihenya. Ona niĩ mwenyewe ndĩ gavana nĩ thiaga na tũgacemania na andũ handũ harĩkũ, nĩgetha andũ aitũ makorwo makĩmenya ũyũ nĩ ũndũ wa kũiyũkia na ihenya. Tũthondekere andũ aitũ nĩworia atĩ nĩ benefit kana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ methĩinĩ Ona na kandi marĩ ĩyo ho. Harĩ mũbango wa NHIF, ũndũ ũrĩa wa bata kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ harĩ ikinya rĩu tũroya, he ikinya rĩngĩ njoete ndĩ gavana, bwana Kamau, tondũ kũratũraga twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa mathibitarĩ ma kaunti ya Kiambu, gũkorwo gũtikoragwo kwĩna ndawa. Ũngĩũria mũikari wa Kiambu, kĩrĩro kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene thĩinĩ wa Kiambu nĩ wathiĩ thibitarĩ, mũndũ athiaga ũkarorwo, ũkandĩkĩrwo karatathi, ũkerwo ke thiĩ ũgũre ndawa nja, ũcoke ũke woka nĩgetha tũkũnengere kandi ciaku inũke. Nĩ thibitarĩ nini mũno mũndũ arathiaga mbere-inĩ ũgathondekwo, ũkerwo ndawa nĩcio ici ciĩ harĩa kaunti, tondũ nĩ ĩrĩ thibitarĩ level tofauti, nĩ kũrĩ level 5, level 4 na gũthiĩ ũguo. Nĩ kũrĩ iria mũndũ agĩthiaga ũgathondekwo free cia level 2 na level 3. Ona icio mũndũ athiĩ andĩkagĩrwo karatathi, ũkerwo thiĩ ũgũre ndawa. Ũrĩa ndĩrekire twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa twaingĩra thĩinĩ wa county government, nĩ ndĩrabangire mũbango wa kũhakikisha atĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ mothe ma kaunti ya Kiambu ũrĩthiaga ũgakora ndawa. Na twĩ rũgendo-inĩ rũu, nĩ ndambire mweri-inĩ wa Dithemba ngĩtwara ndawa marori 23 thĩinĩ wa mathibitarĩ. Kaunti yothe? Kaunti yothe. Kuma kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire nĩ tũrambĩrĩirie gũtwara ndawa ingĩ nĩgetha tũhakikishe atĩ twatwara ndawa icio rĩu nĩ twaihũria level iria ciagĩrĩire gũkorwo ndawa-inĩ mathibitarĩ-inĩ. Thutha wa ciumia 2 nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie mũtaratara ũcio. Twathondeka ũguo, nĩ ndĩrathondekire mũbango wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo healthcare management system thĩinĩ wa mathibitarĩ mothe ma Kiambu. Tũkũmĩkĩra twarĩkia nayo wiki icio 3 rĩ, wathiĩ thibitarĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ kwa mũhiano, angĩkorwo wĩikaraga Kiambu, ũkore wathiĩ dispensary yaku kũrĩa Mũgumu wĩtie ndawa ũkore hatirĩ, na gũtuĩke ndawa ĩyo ĩ kũrĩa kwa Njoroge Ikinũ, yani wona ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa dispensary yaku ya Mũgumo ahũra rĩtwa rĩa ndawa ũguo, one ndawa ĩyo ĩ Ikinũ, ekũmĩona na erwo one nĩ cigana citigarĩte, na we ndũkwĩrwo ũkagũre ndawa. Ndawa ĩyo kwĩrwo ũrehe ndawa icio kuma Ikinũ, mũgaĩre thibitarĩ ĩno ya Mũgumo, nĩgetha andũ arĩa maroka na mũrimũ ũyũ makaheo ndawa irĩkũ. Ndawa mũndũ ũrĩa wamĩnyua wĩ Thĩka athiĩ kũrĩa thibitarĩ ya Thĩka level 5, yetio yeherio kaunta-inĩ, nĩ ĩronekana nginya nĩ mũndũ ũrĩa wekĩra atĩ hau he ndawa yarĩkia kwehera. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩgetha tũnine ũndũ ũyũ ũrakoragwo kuo. Wa mbere, ndawa ciratwaragwo thĩinĩ wa mathibitarĩ, ciatwarwo ũtukũ ikagĩa magũrũ. Kaĩ mũtarĩ makũmbĩ ma ndawa? Ona mekuo nĩ mararĩ nene, tondũ rĩu ciarehwo gwatuka nduma yoka rĩ, igĩaga ene, ũgakora kũndũ kũrarĩ ndawa gũtirĩ. Ingĩ cierwo twara handũ haitwarwo thibitarĩ, ciekĩrwo ngari ikarora njĩra ingĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrekĩrire mũbango ũcio, nĩgetha wona cioka ikamba igoka, tũgaciona, tũka receive na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, igacoka cigathiĩ kũrĩa igekĩrwo mtandao-inĩ na igakorwo nĩ irarũmĩrĩrwo, na niĩ mwenyewe na timu yakwa tũgathiĩ tũkona na bodi iria tũrarĩkire gwĩkĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nginya benefit ici ingĩũkũragia cia kandi ya NHIF rĩ, itirĩ na bata, tondũ ndawa ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ atĩ ũracerererio atĩ nĩ kũgũtwarwo nĩ NHIF kũrĩa ĩrĩ rĩ, already ĩ thĩinĩ wa thibitarĩ yaku. Na maũndũ mau nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka. Bwana Kamau, reke ndĩkie na kuga, ngĩtonya thĩinĩ wa wabici ya gavana wa kaunti ya Kiambu, kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno na mũno makĩria harĩ aruti a wĩra a mathibitarĩ mau arĩa mararĩ ma casual workers. Casual workers nĩ arĩa moyagwo magagĩkĩrwo mũndũ atarĩ na contract ya gũkorwo atĩ andĩkĩtwo permanent. Kuma acio casual nginya arĩa marandĩkĩtwo me permanent, kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ Kiambu yothe, andũ ndakorire andũ mena mathirĩ ma mĩcara makĩria ma mĩeri 6, mĩeri 7, ũkaigua mũndũ ndararĩhwo mũcara, nginya acio makacio. Ndoka nĩ ndekĩrire mĩtaratara mĩega na team ĩrĩa tũrokire nayo, na no tũrathiĩ na mbere na gũthondeka timu njega. Na koguo within thikũ iria tũraikarire wabici-inĩ ĩyo cia mbere, thikũ 100, gũtirĩ mũndũ orona ũmwe, Kamau, even one, ũtarĩ mũrĩhe. Ũtararĩ mũrĩhe. Casuals andũ othe. Acio othe tũramarĩha mĩcara yao yothe 100%, na andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ kũngĩ, department ici ingĩ ciothe, 100%. Mũndũ ũrathiaga akiugaga atĩ ena thirĩ wake atarĩhagwo nĩ county wa ya allowances ciake, tũrarĩha ciothe 100%, nĩgetha mũruti wa wĩra angĩikara harĩa ona mũndũ woka thibitarĩ ndagakoragwo ena makoro kana ena marakara agĩtungatĩra mũndũ ũcio, tondũ ndarĩhagwo nĩ thirikari yake. Na nĩkĩo ona nĩ ndĩracokire ndĩrera aruti a wĩra a thibitarĩ icio, mandagĩtarĩ na andũ arĩa angĩ, na inyuĩ rĩu mũtungatĩre andũ. Mandagĩtarĩ ngĩmera mũrĩ ega, nĩ mũrutaga wĩra mwega, no angĩ ao thĩinĩ mararĩ andũ matarĩ ega, tondũ aingĩ maigĩte biacara ciao cia kwendia ndawa icio hakuhĩ na mathibitarĩ mau, na nĩo aingĩ marandĩkagĩra andũ tũratathi tũu twa gũthiĩ kũgũra chemist-inĩ ciao. Chemist-inĩ ciao. Ndĩrakĩmera rĩu no inyuĩ andũ aya a kũrigita andũ, ongorwo wokire wĩra wa gũthondeka andũ marĩ arwaru, ruta wĩra ũcio wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Waremwo, ongorwo nĩ biacara ũrenda, thiĩ ũhingũre biacara kũndũ kũngĩ. Haya, good. No atĩrĩ, gavana wa Matangi, mũndũ agĩikara mĩeri 7 e casual, kũu ti kuna watho? Mũndũ abatiĩ gũkorwo e casual ihinda rĩigana atĩa? Tondũ Watho nĩ ndona magĩkaya haha. Watho ugaga atĩrĩrĩ, Kamau, mũndũ aikare e casual mĩeri ĩno 3. Thutha wa mĩeri 3, mũndũ ũcio mũhe wĩra wa gũtuĩka permanent. Na nĩkĩo ndĩrekĩrire mũtaratara wa thirikari itũ, tondũ tikuna watho, tũkũhũthĩra watho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ oka, angĩkorwo ndũrĩ na mweke wa kũmũhe wĩra wa permanent rĩ, mũhe contract. Nĩkĩo ndoigire andũ marĩũkaga, tũkarora wĩra ũrĩa ũrenda kũrutwo nĩguo ũyũ, tũkamũhe contract. Ongorwo nĩ ya mwaka ũmwe, tũkamũhe contract ya mwaka ũmwe. Ongorwo nĩ ya mĩeri 6, ũkamũhe contract ya mĩeri 6. Yathira, nĩ ũkona kana wĩna wĩra ũngĩ wa kũmũhe athiĩ na mbere. Mahĩtia marĩa marakoragwo ho nĩ atĩ nacio mĩeke ĩyo ya kũhe andũ wĩra acio casual nayo nĩ ĩrahũthĩragwo na njĩra njũru mũno nĩ andũ arĩa mararĩ ho kabere-inĩ, bwana Kamau, tondũ na ndigwĩciria no Kiambu ĩiki, nĩ kũndũ kũingĩ, no Kiambu nĩ kũrekĩkaga ũguo na njĩra nene mũno makĩria. Wa mbere, ũririkane nĩ ndoigĩte ndĩ haha ona ndĩ senator, bill ya mĩcara ya kaunti ya Kiambu ona thaa ici twĩ nawe nĩguo ndĩrageria rĩu kũmĩthondeka, nĩ birioni 7, 7 billion per year, bill ya mĩcara. Kaunti ya Kiambu tũheagwo mbeca birioni 13 per year, Ũguo 13.5. Mũtigwo na 6. Rĩu koguo ũngĩeheria mĩcara tu birioni 7, watigwo nĩ 6. Na Icio mirioni 6 5. Rĩu rĩu ũraruta maũndũ mangĩ, ũcoke ũrute ĩrĩa ĩtagwo recurrent expenditure. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ĩyo recurrent expenditure nĩ maguta marĩa manyuagwo nĩ ngari, ngari iria mũgũraga na maũndũ maya mangĩ mothe mekagwo. Cai ũnyuagwo na nĩ ũkũigua ũkĩririkana nĩ ũiguaga ngiuga kinya kũrĩa Kiambu nĩ twanyuaga cai wa mirioni 50 mĩeri 6. Nĩ githĩ ndũkĩiguire ngiuga? Nĩ ndaiguire mũkawa wĩho warandũraga 50 nĩ wamarĩhire. Icio nĩ cia thutha-inĩ. Now nĩkĩo ũigua ngĩkiuga rĩu naguo wacoka woka harĩ recurrent expenditure, ũgakorwo harĩ birioni iria ciatigara 6 rĩ, birioni ingĩ 4.5 nĩ ciathiĩ. Watigĩrwo 2. Watigĩrwo 1 na kĩndũ. Mũirĩru wĩbangabangĩte tũmaũndũ tũnini tũrĩa ũngĩhota gũthiĩ gũteithia harĩa ũmenye kwĩna maũndũ ma emergency, nĩ kwĩna maũndũ monekanire, nĩ ũkuona ta hĩndĩ ũkorwo arĩ na ng'aragu. Ũngĩthiĩ ũrege kũramata mbeca icio na ũhũthĩre hakiri ciaku na ũkorwo wĩna wĩigĩrĩrĩki na ũmenye wĩra waku no gũtungata mũingĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩkĩra andũ. Ũrĩikaraga hau na wĩra waku no kũhorania mbeca icio, ũkanengera ũkanengera igathiĩ na kũrĩa ikaiyũrwo kũrĩa ciyagwo, na arĩa angĩ andũ marĩhagwo mĩcara ona matarutaga wĩra kaunti ĩno. Iguire ngiuga Kamau ndarĩkia gũtonya thĩinĩ wa kaunti ĩyo, ndathire ngiuga wage bill ĩyo ĩrehwo nĩgetha ndĩmĩrore, no thaa icio no ndĩramĩthuthuria na kwĩ maũndũ maingĩ ndĩramenya tũgũkorwo twĩkĩte ma kũmĩthondeka tũgĩkĩnina mwaka ũyũ. Ngĩkora kũrĩa thĩinĩ kwĩ andũ mandĩkirwo kũu thĩinĩ wa kaunti, mũndũ arĩhagwo mũcara na aikaraga Mtwapa akĩendia mbucĩrĩ. Ũgakora atũmagĩrwo mũcara Mtwapa. Ĩni akĩrĩ kaunti okire kũrĩa akĩingĩra kũrĩa agĩcemania na mũrata wake warĩ gĩtĩ-inĩ kĩnene, kana nĩ governor kana nĩ deputy kana no kana nĩ CC arĩa magĩtũraga rĩu mũraini ũcio, agekĩra mũndũ wĩra-inĩ agacoka aikaranga mweri mĩeri ĩrĩ, mũndũ ũcio agathiĩ na agatũra arĩhagwo mũcara na agathiĩ akaiga mbucĩrĩ Mtwapa ĩrendagie nyama na thubu na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ arĩ mũcara ya kaunti, na nĩ arĩ mũcara, arĩ mũcara ararĩhwo nĩ kaunti. Ngĩthiĩ ngĩkora andũ angĩ mũndũ arĩhagwo mũcara na nĩ ndereba wa rori iria cithiaga Rwanda, matereba ma rori cia gũthiĩ Rwanda, na nĩ arĩ mũcara. Rĩu kĩrĩa gĩatũma ũigue ndaiga atĩ wĩra ũcio wa kũheana cash nĩ wahũthĩrĩtwo na njĩra njũru mũno nĩ tondũ amwe arĩa marĩ hau kabere-inĩ mũndũ arathiĩ ongorwo nĩ andũ arĩa makũhũragĩra siasa, kana niĩ ndona we wĩ mũcindani wakwa wa gĩciaca Kamau, na nĩ ndĩrenda ũikarage ũkĩrumagwo mũno, ngathiĩ ngacaria imwana ta 5 na andũ maigana ũna, rĩu ngamahe contract cia cash, ngamera wĩra waku we nĩ ũrĩrĩhagwo oro mũthenya 5,000, wĩra waku nĩ kũruma wa matangi. Yes, ũkaheo wĩra rĩu ũikarage mũkawa-inĩ wĩna thimũ wĩ blogger, wĩra waku rĩu ũrumage wa matangi na ũkamũcambagia na ũkamũigĩrĩra igenyo nyingĩ mũno na ũgeka atĩa, rĩu we wĩ mũcara-inĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wathĩnia kaunti mũno. Ndĩrerwo metagwo keyboard warriors, wĩra wao nĩ ũcio, kumbe makorwo me mĩcara-inĩ. Rĩu keyboard warriors acio rĩ, nĩ ũigua rĩu rĩngĩ ũkaigua nĩ warehe kĩũndũ gĩkĩ, nĩ marehe mbĩgĩga mwena ũrĩa, nĩ mahenania haha, nĩ marehe rĩu no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marĩhagwo gwĩka. Rĩu mahĩtia marĩa magĩkoretwo meho rĩu niĩ ta niĩ nĩ makĩnumagia mũno maita maingĩ, no nĩ ndaigire ngiuga rĩu na niĩ tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũmire andũ a Kiambu mahe wĩra, mahire wĩra nĩgetha tũthondeke maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ ndute wĩra ta mũndũ mũgima. Rĩu ngĩkiuga ĩyo njĩra tũtikũgera, no mũndũ ũrenda wĩra rĩ, na arenda wĩra wa ũrĩa ũheanagwo ũkaruta na moko maku ũgathithinĩra kĩrĩa ũrarĩa rĩ, ona keyboard warriors icio mũndũ angiuga aige nĩ aiga keyboard thĩ oke rĩu tũrute wĩra ũrĩa wa gũteithia kaunti rĩ, onake nĩ ekũheo wĩra wa kũruta. Thengio Gavana Kimani Wamatangi. Ndĩrenda tume ũhoro-inĩ wa thibitarĩ na kĩũria kĩa Macharia. Ndĩreciria Macharia nĩ wa kũrĩa Bibilioni Limuru, tondũ kĩũria gĩake kĩgiĩ kũrĩka gwa thibitarĩ wa Bibilioni level 4. Nĩ arenda kũmenya thibitarĩ ĩyo ĩkarĩka rĩ, na ũgĩcokeria Macharia kĩa Bibilioni rĩ, no ũhutio na ĩno ya Gĩthũngũri nĩgetha rĩu tũrĩkie cia thibitarĩ. Thank you. Thank you Macharia. Thibitarĩ wa Bibilioni wa mbere ndĩrathire ndĩrakora thibitarĩ ũcio wathondekirwo nĩ mwake na ũgĩkinyio nuthu ũcoka contractor akĩrega kũrĩhwo na ũgĩtigwo ũtarĩ mũrĩki. Ngĩcokeria Macharia reke njuge tondũ nĩ njũĩ kũrĩ angĩ mangĩkorwo makĩrorera Kiambu marĩ na ciũria ta icio, tondũ gwĩ thibitarĩ wambĩrĩirio kũrĩa Thogoto naguo ũgĩakwo ũgĩkinyũrwo nuthu na ũgĩtigwo. Nĩ kũrĩ thibitarĩ ũcio ũrakorwo Gĩthũngũri naguo ũgĩakwo ũgĩtigwo nuthu na contractor kĩamba agĩthiĩ nginya Gĩthũngũri. Gĩthũngũri nĩguo yakoragwo rĩu nĩgetha rĩu tũcoke rĩu kũnyitana na andũ aya jeshi nĩgetha jeshi rĩu metĩkĩre gũka kũũthondeka, tondũ ũracokire gũthondekwo nĩ andũ a jeshi makĩnyitanĩire na kaunti. Nĩ kũrĩ thibitarĩ ũkoragwo kũrĩa Rukuma Rukuma naguo ũgĩthondekwo thibitarĩ o ta ũcio wathondekwo, naguo ũgĩkinyia ũgĩakwo ũgĩkinyia gatagatĩ-inĩ ũgĩtiganĩrio. Koguo tũrarĩ na mathibitarĩ na mathibitarĩ mana. Wa Ngigĩ onaguo noguo kũrakoragwo kũhuana, no wa Ngigĩ nĩ ũragĩtindatindĩkirwo at least, ũcio nĩ ũragĩthiaga na mbere ona gũtuĩka ndũkĩrĩ mũrĩkĩrĩru biũ. Ndoiga njokie kĩũria kĩu na njĩra ĩyo nĩgetha ngĩerethera andũ a Kiambu makorwo makĩmenya tũkinyĩtie ha, tondũ wa mbere thibitarĩ ũyũ ũrĩa wa kũrĩa Bibilioni nĩ thibitarĩ wa bata mũno makĩria, tondũ area yothe hatirĩ thibitarĩ ũngĩ mũnene mwega andũ mangĩthiĩ thĩinĩ wa Limuru. Na thibitarĩ ũcio ndarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa gavana, nĩ ndanyitire arĩa mawakaga na tũkĩrĩkanĩra, na ngĩmarĩha mbeca iria matararĩhĩtwo cia gũthiĩ na mbere na wĩra, nĩgetha thibitarĩ ũcio tũcoke tũthiĩ kuo, na nĩ ngũthiĩ Bibilioni tũtananie na wiki 2, nĩgetha tũthondeke thibitarĩ ũcio ũthiĩ na mbere na gwakwo na ũrĩke, na warĩka nĩ tũkũũcarĩria mũtaratara mwega wa kũrehe ndawa. Kũrĩa Gĩthũngũri onakuo, kũu tondũ ũcio nĩ wanyitirwo nĩ jeshi na tũgĩkĩnyitana nao twĩ kaunti na nĩ twakĩte, nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra, he maũndũ manini matigarĩte. Ũndũ ũrĩa hihi ingĩenda kũiguithia andũ a Kiambu, tondũ nĩ njũĩ mena ciũria icio nyingĩ mũno, na Thogoto no nĩ tũkũrĩkia naguo, nĩ ndĩrawĩtanĩire. No mũbango ũrĩa warĩ na thĩna mũno Kamau rĩ, na no nyende kwĩrwo na andũ arĩa angĩ makĩbanga na magavana marĩa mangĩ, arĩa mabangĩte mathibitarĩ mau rĩ, matiabangire mathibitarĩ mau mena mũtaratara wa atĩ megũthondeka thibitarĩ ũcio ũrĩke ũkorwo wĩ wa gũtungatĩra andũ. Ithabu rĩrĩa mekaga nĩ rĩa mbeca iria cikuonekana, tondũ ũkũheana kĩmwako kĩnene gĩa kuga nĩ kĩa mirioni 600 ũnengerwo 10%, nĩgetha wanengerwo 10% we nĩ wathiĩ na mirioni ciaku mirioni ciaku 60. No rĩu warĩkia kũneo 10% rĩ, we ndũrĩ na wĩra wa kwĩyũria atĩrĩrĩ, kwĩna mbeca njiganu budget-inĩ cikarĩkia wĩra ũyũ, kwĩna mbeca njiganu cikahota kũrehe macini. Bata wa mũndũ ũcio nĩ kĩrĩa arekĩra mũhuko. Nĩ kĩrĩa arekĩra mũhuko. Nĩkĩo kuona mathibitarĩ manyitanĩirio mathibitarĩ ta mana hamwe gwakwo mara moja manene ma marĩrĩ 400, no ithabu rĩu tirĩke atĩ kuga atĩ handũ haha mbeca iria cia gũkorwo nĩ kũrĩkia ikĩrĩkia thibitarĩ nĩcio ici. Rĩu mbeca ciarĩkia kuma 10% rĩ, wĩra wa thibitarĩ nĩ wathira. Rĩu kĩrĩa ndĩreka nĩ kũmenya ũrĩa tũgũcaria mbeca cia kũrĩkia mathibitarĩ mau, tũcoke tũcarĩrĩrie ũrĩa tũkuona mbeca, na nĩ ndĩrehang'ia, nĩkĩo ũronire ndĩrambĩte kũguthũka handũ gũcaria mbeca, nĩgetha tuone ũrĩa tũgwĩkĩra macini cia kũrigita andũ kũrĩa thĩinĩ wa mathibitarĩ, na kũrĩa aruti a wĩra mbeca ciao cia kũmarĩha mandagĩtarĩ cikuma thĩinĩ wa mathibitarĩ mau. Tondũ kwa mũhiano ta rĩu kũrĩa Gĩthũngũri thibitarĩ guo wĩ wiki gwĩkĩra macini cia kũrigita andũ kũu, icio kuona cia gũthima andũ na gwĩka atĩa, nĩ makĩria ma mirioni 400 nĩcio cirendekana. Mandagĩtarĩ nao na andũ arĩa angĩ mĩcara nĩ hakuhĩ mirioni ingĩ 200. Koguo mũndũ agĩka ithabu atĩ nĩ gĩthibitarĩ waka kĩu rĩ, ndaraka ndareka ithabu rĩu atĩ nĩ egũteithia andũ. Areka ithabu rĩake structure kĩmwako. No nĩ tũgũgĩthondeka, tondũ hau nĩho tũrakorereire wĩra. Koguo reke njĩre macaria thibitarĩ wa Bibilioni ndũkagĩe na wasiwasi, nĩ tũrĩhĩte. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Thengiũ gavana, ona no wacokeria kuria Thogoto, tondũ ekũragia atĩrĩrĩ, nĩ wega kandi NHF nĩ tũrakĩheo, no rĩu rĩ thibitarĩ wacio atĩa? No nĩ ndaigua wagweta Nĩ na nĩ tũgũthondeka ndandĩkwo thibitarĩ na wa Thogoto thibitarĩ ya na Thogoto. Rukuma nĩ tũcinyitithanĩtie. Gĩthũngũri nĩ ndĩramĩcarĩria mbeca. Nĩ tũnyitanĩte na arĩa tũrateithanagia nao na nĩgetha naguo thibitarĩ ũcio ũkorwo wĩ mwega, na thibitarĩ wa Wangigĩ onaguo nĩ tũkũrĩkia. Thengio. Ngwenda gũkũria ciũria igĩrĩ na njĩra ĩmwe nĩgetha wacicokia tũhũmũke, gavana wa Matangi, na nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ, water. Ngĩnyitithania na kĩa Njoroge wa Gĩthĩnji anjĩra yanageria kayo kwa Ikino kwĩ borehole yenjirwo na kwĩ andũ matarĩ na maĩ hau hakuhĩ na Ikino Primary, kana no magĩe maĩ na gravity. Nyitithanie ũhoro wa maĩ na kũrĩma, nĩ ũraugire atĩ Kiambu mĩaka ĩroka gũtekwo ũndũ ũngĩtũma gũcenjie ya gũgatuĩka jungle, kũndũ andũ merĩmagĩra makahũna matuĩke a kũrehagĩrwo irio. Nyitithania maũndũ macio ma ũrĩmi na maĩ warĩkia tũhũmũke. Reke nyambe njokere mũrata wakwa Njoroge, tondũ kũrĩa gwake nĩ njũĩ mararĩ na thĩna mũno wa maĩ, na he borehole ĩyo agweta, ũcio nĩ ũhoro wa ma. MCA wa gwake etagwo Cedric Gachunga, na nĩ okĩte gwakwa wabici-inĩ, ngũci atũmĩtwo nĩ Njoroge. Nĩ ũhũthũ. Na tũgakĩaria nake na ngĩmera nĩ tũkũmathondekera borehole ĩyo. Borehole ciothe cia Kiambu, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra athikĩrĩria na eroreri a Inooro. Borehole ciothe cia Kiambu ndĩroigire tũtigũkorwo twĩna borehole rĩngĩ cirahũthĩra thitima iria cia Kenya Power. Borehole ciothe ndĩracihe solar powering ciothe, nĩgetha tondũ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa county na ndũigue andũ makĩrĩra twenjeirwo borehole, tũgĩtigĩrwo haha, tũkĩnyua maĩ mĩeri 8, mbirũ rĩu nĩ mirioni 5 na tũtirĩ na mbia cia kũrĩha, na nĩ borehole ya community. Rĩu kĩrĩa ndĩrekire, borehole icio ciothe rĩu ndĩracioire, ndĩraciĩkĩra program-inĩ every borehole, na nĩ twambĩrĩirie harĩa Ũndirĩ. Rĩu maĩ ma Ũndirĩ nĩ ma solar. Koguo mũnyui wa maĩ, ũrĩa wĩ Wangigĩ, ũrĩa wĩ Kĩnoo, ũrĩa wĩ Gĩkũyũ, andũ othe manyuaga maĩ ma Ũndirĩ, maĩ nĩ solar. Koguo ũhoro wa gũtuĩka atĩ rĩu maĩ matirahũrwo tondũ mbirũ nĩ ĩrarengirwo, maĩ nĩ thitima nĩ ĩrarengirwo, ũcio ndũrĩ ho actually. Kama ũrĩa ingĩenda andũ aitũ a Tondũ Kiambu- tondũ nĩ inyuĩ kaunti mũrĩhaga mbirũ cia thitima. Ĩni. Nĩ ithuĩ tũrĩhaga. Koguo maĩ manyuo ndũĩ me ma community rĩ, andũ magwo nĩ gũthiĩ magĩcangaga mbeca wenyewe community mathiĩ marĩhe, no maremererwo mathiaga makare na 90% ya borehole icio gũtirĩ ĩthiaga ĩga succeed. Aca. Ciothe ithiaga igakwama, tondũ rĩu andũ no arĩa mbeca itirĩ kuo, andũ nĩ magire mbeca. We nĩ ũĩ kuma hĩndĩ ya corona ũrĩa kũrahianaga matũũra-inĩ. Borehole icio ciothe gũtirĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere more than 90%. Rĩu ndĩracithire, tũracioya ciothe na tũrarĩkanĩra mũbango wacio, tũraciĩkĩra programu-inĩ ciothe, tũcitue cia solar nĩgetha tweherie ũhoro wa bill. Ngwendaga kuongerera njuge ũhoro wĩgiĩ street lighting thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, thitima ciothe, na andũ a Kiambu nĩ wega makorwo makĩmenya, ngwĩciria nĩ marona tũrathiĩ rĩu tũgĩakana tũkĩgwatagia thitima ciothe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũrathondekire mũtaratara atĩ thĩinĩ wa Kiambu, kaunti ya Kiambu, rĩu street lighting yothe gũthiĩ na mbere nĩ ya solar, na tũrekera policy nĩ tũramĩtwara thĩinĩ wa county assembly. Mũkũhũthĩra itingĩ cia power? Nĩgetha kũrĩa twaguo nĩ gwĩkĩra, nĩ tũgwĩkĩra citũ. Na twekĩra citũ rĩ, bata nĩ tondũ wa rĩrĩ, Kamau, ta rĩu nĩ hĩndĩ ndĩragwatia matawa ma kaunti ya Kiambu. Ũngĩũria andũ a Limuru, rĩu matawa nĩ magwatu. Ira twatinda kũrĩa Gĩcatigoni tũkĩgwatia matawa, nĩ tũgwatĩte kũrĩa kũngĩ a Limuru Central, Bibilioni na kũrĩa kũngĩ a Thĩka. Tũrathiĩ tũkĩgwatagia matawa mothe thĩinĩ wa kaunti. No kũgwatia matawa mau nĩ kuga atĩ tũrathiĩ tũkĩrĩhaga mbirũ imwe na kũrĩa kũngĩ tũgĩthondekaga kũrĩa marĩ mathũku. Ũndũ ũcio ti kuga atĩ twarĩkia gwĩka ũguo ndũgacokerwo rĩngĩ thutha wa mĩeri ĩngĩ 3, no tũgakorwo twĩna mbirũ ingĩ. Nĩkĩo ndĩrathondekire policy. Rĩu matawa maitũ mothe gũthiĩ na mbere mothe megũkorwo me ma solar, to invest na solar. Twarĩkia gwĩkĩra thitima ĩyo, ũguo nĩ kuga atĩ wahanda tawa mwega harĩa igũrũ rĩ, wa quality njega rĩ, nĩ mũimanwo na ũhoro wa mbirũ. Thutha wa mwaka ũmwe na mĩaka 2, mwaka wa gatatũ, andũ magĩkorwo marĩ ona thitima ĩyo na wĩgwatagia ũtukũ na ũkehoria rũcinĩ. Koguo kĩũndũ gĩkĩ wonaga gĩkũ kĩa matawa matũraga makanaga 24 hours, nakĩo nĩ weheranwo nakĩo, na koguo ĩyo nĩyo policy itũ. Ngwĩciria nĩ ũkũnjĩrĩte nyitithanie na kaũndũ ka mĩgũnda. Mĩgũnda, ũhoro wa ũrĩmi. Nĩ njĩrĩga kwĩra andũ aitũ, na nĩ ũhoro wa ma, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tũngĩrega kũiguithania na twĩke kĩndũ gĩtagwo proper spatial planning na twĩke zoning ya kaunti ya Kiambu, twĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno makĩria wa gũkanakora atĩ Kiambu hĩndĩ ĩmwe no ĩkorwo ĩhuana Dandora kana Eastleigh, ũrĩa wonaga Eastleigh ĩhuana. Tondũ wa mbere tũrathiĩ tũihũrĩte, tondũ twaka flats ciĩna aikari na akombori itiraga, andũ nĩ aingĩ Nairobi makoima magoka makaingĩra flat-inĩ, tũgathiĩ ningĩ tũkarekia ĩrĩa ĩngĩ hau next, tũkarekia ĩrĩa ĩngĩ hau next, ũgĩcoka gũthiĩ gũcũthĩrĩria. Ta rĩu ũngĩoya gakari gaku kama warĩkia wĩra, ũtonyere kabarabara gaka ũguo, ũthiĩ ũtonyere njĩra ĩno, wambate ũtonye Rwaka, ũthiĩ ũguo ũgereire Banana, ũgere ikũrũkĩte ũguo. Njoke Rwaka ngerete ya Mũcatha. Ĩĩ, wambate ũrĩ Mũcatha ũguo, ũthiĩ nginya Raini, ũthiĩ ũikũrũke ũguo nginya Kanunga, ũthiĩ ũgwe Kiambu. Ndũngĩmenya harĩa watigana na Nairobi, mũhaka wa Nairobi na Kiambu harĩa ĩrĩ. Rĩu guothe ĩyo nĩ yanyitanire. Ũngĩtonyera, ũngĩoya barabara ĩno uge wathiĩ na highway ĩno ũrorete na Naivasha, wona wakĩra Kangemi, watigana na Nairobi, ũthiĩ ũkĩikagia maitho. Ũthĩrwo yothe, ũthiĩ Kĩno, wambate ũthiĩ kinya Gĩkũyũ, ũthiĩ Cigũna, ũrĩthiĩ Kũyũ, ũrĩona weherano harĩa ũrĩonera mũhaka wa kuma Nairobi rĩ, nĩ wakinya Nyambarĩ. Harĩa harĩa bara ĩtuĩkaga ĩmwe. Rĩu hau nĩho ũrĩonera. Nyambarĩ. Nyambarĩ hau nĩho ũrĩonera rĩu nĩ watigana na Nairobi. Rĩu ũtarĩ hau ũtigĩtie kilomita cigana gũkinya kĩna ngobu. Nĩ ndahona ndona Nyambarĩ. Rĩu hau nĩho hau nĩho ũrĩonera ũtiganu. Tofauti, atĩ rĩu ndũrĩ Nairobi. Ndũrĩ Nairobi. Ũguo nĩguo tũrathiĩ tũnyitithanĩtie nyamũ ici. Na ti kuga nĩ barabara-inĩ. Ona wakinya ũngĩkinya harĩa Gĩkũyũ woe njĩra ya gũtonya na Kabete, wambate na Western Bypass ũthiĩ nginya Wangigũ ikũrũkĩte nginya Karura ka Nyũngũ, ũthiĩ nginya Ndenderũ, ona ũngiuga nĩ kwambata flat cithiĩte inyitanĩte ũguo, ũngĩikũrũka hanini wĩ Rwaka ũrĩ o Nairobi. Rĩu ũrĩa tũthiĩte na njĩra njũru mũno, tondũ niĩ ngĩthiĩ wabici Kiambu rũcinĩ, kabarabara kau ndahũrana nako ũguo rũcinĩ, ngĩthiĩ rũcinĩ rwakwa thinacara na nuthu, thiaga waikia ritho ũguo ndĩrakwĩra, ũgĩthiĩ ũtanakinya Kiambu taũni, warora mũrĩmo ũrĩa kũrĩa kũratũraga kahũa, ũrona nyũmba kinya kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ ũndũ wa kũmakania mũno, Bwana Kamau, tondũ tũgĩciria harĩa kabere rĩ, matukũ-inĩ ma harĩa maitho-inĩ andũ aitũ, ciana citũ nĩ ikoragwo na thĩna mũno tũngĩrega kwĩbanga wega. Tondũ andũ aitũ magakoragwo metereire gũka kũheo irio me mĩciĩ. Kũrĩa ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũhandaga ũgacoka harĩa thutha ũgatua thũkũma na ũgatua gĩtũngũrũ, na ũkoya nyanya ũkarenga ũgekĩra ũgatonya nyũmba ũkaruga. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno tũrĩ andũ a Kiambu, tondũ twaga gwĩka ũguo, reke ngwĩre, no twĩcirie nĩ tũreka wega mũno, tondũ thaa ici andũ mũndũ nĩ araguthũka gakũra nĩ ngũgũra gakuota gaku mirioni 10, no mirioni icio 10 ndũngĩrĩa, ona kũngĩthiĩ atĩa ũgĩkwĩrwo kwĩna ng'aragu, ndũngĩhingũra safe yaku ũrute mirioni 1 rĩ wĩkĩre nda. Ũcio rĩu nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo. Nĩkĩo ũiguire ngĩra andũ aitũ rĩu no nginyagia twĩtĩkĩre nĩ tũgwĩka spatial planning ĩrĩa yagĩrĩire, tũrĩkanĩre area ĩno yothe ĩno ti ya gwaka manyũmba rĩu, ĩno rĩ nĩ tũcokie kahũa gaitũ, nĩ tũhande ithũkũma, ng'ombe citũ nĩ tũranie tũkũmũthondekera atĩa milling, tũmũthondekere kĩganda kĩa irio cia ng'ombe, ta nĩ tũrĩkanĩre tũmũthondekere kĩganda kĩa irio cia ngũkũ, mũige ngũkũ, nĩ tũrĩkanĩre tũmũthondekere kĩganda kĩa fertilizer, thiĩ na mbere na kũhanda thũkũma na tũmũcarĩrie thoko. Nĩ ndĩrathondeka agro processing zone kũrĩa andũ ahandi a makorobia na irio ici tũrĩaga, kũrĩa cithondekagĩrwo nĩgetha makendia na makona baida. Mau nĩmo maũndũ marĩa twagwo nĩ kwĩrana. Ongorwo nĩ mũrĩmo ũcio rĩu twambata kũrĩa kwĩna tĩri mwega wa kũhanda irio rĩ, ũguo nĩguo twagwo nĩ gwĩka. Tũikũrũka na kũrĩa kĩanda kũrĩa ndĩia kũrĩa tũrona ti kũndũ kũngĩkũra irio rĩ, twĩrane gũkũ rĩ, nĩ tũthondekei factory na njĩra yagĩrĩire nĩgetha imwana citũ cione wĩra kũndũ kũrĩkũ. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa twagwo nĩ kũbanga thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ tũrabanga ũmũthĩ na rũciũ. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ twaria mathaa ma kũhurũka ma kũhumũka meho, no tareke njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, Kamau ũngĩcera Rũraya, na nĩũĩ Rũraya magĩire wĩyathi mĩaka ĩrĩkũ? 200 mĩthiru. Magana ona matano. We tatara rĩu ona tiga kĩrĩa. Ta Ngeretha rĩ. Rĩu tatara andũ ta Ngeretha. Andũ acio na nĩo mokĩte gũkũ gũtũikarĩra mĩaka ĩyo. Na ndĩrakwĩra andũ acio mĩaka magana mau matatũ, mĩaka 400 ũrothiĩ Ngeretha ũmũthĩ wona kũhiana. Mũndũ athiaga warĩkia kuma London City, ũkĩambata ũguo, thutha wa kilomita 10 ũkona nĩ wakinya kũndũ wanjia kuona atĩ gũkũ ũrathiĩ ũkarora kuma mũrĩmo ũyũ nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ũkona kũrĩa nĩ nyeki nduru, gũkũ nĩ ngano, ũgakora gũkũ kũngĩ nĩ gĩkĩ marahanda. Wathiĩ wakora mũbango wao harĩa moiga haha nĩ hagwaka, hagũikarwo, mathiaga makoya zone ĩmwe hau hagaikarwo nĩ andũ othe na magaikara maiganaine na magaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgacoka ningĩ ũgathiĩ mĩgũnda ũgakora kwa ng'ombe kũrĩa kũngĩ ũtarĩ andũ acio nĩ mĩaka magana maigana matũra, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ wathiĩ kwao mĩtĩ ĩihũire barabara-inĩ, ithaka ciao cirĩ oho kũndũ kũu, mbura ndũkaigua atĩ mena thĩna to gũtiroira. Ta gũkũ gwitũ nĩ ũkuona ũrĩa tũraikarire mwaka ũyũ twarĩkia na mweri wa Januari gũtarĩ itata rĩa mbura. Nĩkĩo ũigua ngĩkwĩra rĩu no nginyagia twĩre andũ aitũ mĩbango ĩno twaga kũmĩbanga na andũ metĩkĩre ihinda-inĩ rĩrĩ, no tũkenerere mũno kaũndũ gaka karonekana ta karatũteithia ga kũrehe mbeca cia naihenya na gwaka ma flat, no ũndũ ũcio nĩ ũkarĩria ciana citũ mĩaka ĩroka. Haya, thengiũ mũno mheshimiwa Governor Kimani Wamatangi kuma Kiambu. Ndĩrenda tũikĩrie ona twacokereria nĩ tũkwaria ũhoro wa kĩũria kĩrorio nĩ Mwangi arĩ kũrĩa Uthiru Ward. Nĩ aroria ũhoro wa mũbango wa Uthiru. Uthiru ward nĩ ĩratuĩka highly urbanized. Ũkĩaria ũhoro wa Uthiru nĩ tũkwaria ũhoro wa ku-upgrade taũni iria nene nene ciĩ Kiambu county. Nĩ hakoretwo na mũbango ngĩigua he taũni imwe mũrenda anga ituĩke ciambatĩre gĩkĩro. Oho twacokereria nĩ ngwenda warie ũhoro wa njohi, tondũ inyuĩ magavana nĩ mũramũrĩkwo mũno. Nĩ ngũririkana Deputy President Rigathĩ wa Gachagua akiuga mũrore mũno ũrĩa mũraheana license nĩ tondũ wa ũnyui wa njohi. Icio cierĩ nĩcio ndĩrona mũno ci haha, o ũndũ ũmwe na mabarabara. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracokereria. Thank you. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto wawili wale tu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, huwezi tumia family planning. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nurse utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, kai huyo mtoto wake ni kama amekufa, ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. After this harsh pandemic period, things seem to go back to normal healthy prices here at Naivas. Kama zamani kuna bundles ya kuchagua. Na kawaida bado anachagua kunisumbua. Kunilenga kawaida. Mako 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 mako, mambo ya election tumemaliza, sasa tuko kwa masomo. Na ukiwa na mimi ya Winter ni mambo ya Naivas reward points kutoka hapa huku kule kama before. Legit. System ya shule ngarudi kawaida. After all the drama over 3 years from pandemic to elections, finally it's time to go back to school the way it should be. With the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles. Reward points kama kawa. Selection ngwiko kawaida. Na kawaida uchokozi. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. Retwa nĩ Jane wa Amara Realty, kambuni hokeku mũno kwa wendia wa mĩgũnda. Wĩna kanya ga kwĩgwatĩra mũgũnda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twĩ Joska Ndobo-inĩ, na nĩ kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere ta macukuru, mathibitarĩ ona mĩciĩ ya kĩrĩu teno. Rũgiri nĩ rwa thitima, barabara nĩ nyũe, gĩti nĩ ya kwĩrorerwo ũthaka. Thogora nĩ 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo nĩ thutha wa thikũ 60. Tũcerere Jewel Complex second floor next to TRM. Tũhũrĩre thimũ 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Ndĩragũkania rĩa mũico, wathi na mbere na kũnjarĩria ũguo kana kũnjigĩrĩra maũndũ niĩ. Tondũ gwĩka atĩa? Ria. Mũndũ angĩanjia kũnyua ndawa cia kũrebia anjagia gũkorwo na gĩko. It is very easy to note mũndũ ũranyua bangi. Ndũnakora Mahira rumu, ndũnamũkora kuo. Ũguo nĩ kuga atĩ Mahira ndigire mwaki-inĩ nĩgetha ngue. Good. Thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV studio twĩna Mheshimiwa Kimani wa Matangi, governor wa county ya Kiambu. Governor, ndĩramenya nĩ ndona wandĩka maũndũ macio, no nĩ ngwenda ngũcokia kũrĩa kwa maĩ, na ũkĩaria ũhoro wa maĩ rĩ, ũndorere standing fee ya maĩ. He mũndũ ũrakaya akauga nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno, marĩhagio ciringi 380. Ũhoro wa maĩ nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo twĩ na ciũria nyingĩ mũno na andũ a Kiambu. Reke ngwete hanini tondũ especially mwena wa kuma Thika, Juja, Ruiru, Githũngũri, Githurai, mwena ũcio nĩ tũkoretwo twĩna ciũria nyingĩ cia maĩ. No nyende andũ aitũ makorwo makĩmenya atĩ mwena ũcio nĩ twarĩkirie kũrĩa na president witũ na ngĩcoka ngĩcaria mbeca tũnyitanĩte nake ũrĩa tũkuongerera maĩ marĩa makoragwo kũrĩa gwĩtagwo Karemenu. Na koguo andũ aitũ a kũrĩa mwena wa Thika, mũtaratara wa maĩ maitũ ma gũthiĩ Thika ũcio nĩ twabangire nĩgetha tũkorwo maĩ marĩa makuma Karemenu nĩ tũkũhe Thika maĩ, na tũheane nginya mĩberethi ya gũtonyia maĩ kuo, na tũheane maĩ ma gũtonya nginya Juja, na mau ma gũtonya Juja already nĩ makinyu, no gũtonyio megũtonyio kũrĩ mũingĩ na ma Ruiru na Githurai. Na koguo matũra mau nĩ njũĩ tũgĩkinyia mweri ũngĩ ũmwe ũkiuga nĩ gũthirĩrĩkĩra, nĩ tũgũkorwo maĩ mothe makinyĩte matũra-inĩ mau, na nginya mwena wa Githũngũri, tondũ Githũngũri nĩ twabangire mũbango atĩ maĩ mau magĩikũrũka twakinya harĩa handũ hetagwo kwa Maiko. Kwa Maiko nĩ ũkũĩ Kamau? Ĩĩ, ndĩkũĩ. Harĩa Ngewa. Hau nĩ tũgwĩkĩra maĩ hau mahingĩrwo hau nĩgetha makambata nginya Githũngũri. Koguo andũ acio aitũ a matũra mau mothe ndagweta, cio nĩ wega makorwo makĩmenya maĩ mao nĩ tũkũmarora. Andũ aitũ a Kĩambaa, nĩ njũĩ Kĩambaa nĩ tũkoretwo twĩna kĩũria kĩnene kĩa maĩ. Twĩna mũtaratara mwega tũrabanga wa maĩ mau, ũiguire ndaiga tũrekĩra solar nĩgetha mahote gũkinya nginya Kĩambaa, tondũ ndemu ĩrĩa tũrendaga gũthondeka ya Ruiru Dam nĩgetha ĩhe Kĩambaa maĩ, contract ĩyo nĩ yambire kwĩgucia, no nĩ tũkũmahe maĩ kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Andũ a Kabete na mwena wa Gĩkũyũ arĩa matarakinyĩrwo nĩ maĩ mau, nakuo Kabete nĩ tũthondeketwo mũtaratara mwega wa Kabete wa kuhakikisha atĩ maĩ nĩ matonyio mĩberethi thĩinĩ wa mĩciĩ tũcoke tũma connect. Rĩu koguo nĩgetha andũ makorwo makĩmenya atĩ mũtaratara witũ wa maĩ rĩ, nĩ complete. Tũrĩ o hau rĩ, Kamau, reke njĩre andũ aitũ atĩ twĩna mũbango twabangire wĩgiĩ mabarabara thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thaa ici kũringana na program ĩrĩa njĩkĩrĩte na tũranyitanĩire na andũ aitũ a members a county assembly. Nĩ nguonete mũkĩaria ũhoro wa magathĩti mbere-inĩ ngĩũka, nĩ ngũigua mũkĩaria mũkiuga ũhoro wa MC ũrĩa maraiga atĩ nĩ maheo ward fund. Ĩĩ, na mongererwo mĩcara. Mũtaratara ũrĩa ndĩrabangire twĩna MCAs thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ndĩramerire mũndũ nĩ athondeke project ciake, mũndũ athondeka project tũkarehe ciĩ project nĩgetha tũgathondeka project icio thĩinĩ wa matũra. Thaa ici ngwĩciria mũtaratara ũrĩa athondekete ũngĩthiũrũrũka wodi nyingĩ thaa ici nĩ tũrathondeka mabarabara. Thiĩte nganyita okorwo nĩ MCA wa gũkũ ngamũhe matinga, andĩka barabara iria ũrenda twambĩrĩrie nacio tũthondeke, ngũcarĩrie maramu ngũrehe nĩ tũgwĩkĩra maramu, tũcoke twarĩkia gwĩkĩra maramu tũhihinye wega tũite maĩ. Tũbarabara twa Kiambu ndĩtũbangĩire atĩ tũgĩkinyia mũico wa mwaka ũyũ gũtirĩ kabarabara ge Kiambu gagũtonya itũra-inĩ ũguo gagũthiĩ na kũu thĩinĩ karĩkoragwo atĩ ndũngĩhota kũgerera. Ũcio nĩguo mũtaratara wakwa, na tũnyitanĩte na andũ aya aitũ MCAs tondũ makĩrĩ ground-inĩ kũrĩa rĩ, andũ acio nĩ njũĩ twabanga mũbango ũcio no thiĩ ũrĩa ndĩũbangĩte nĩ tũkũnina thĩna ũcio wa mabarabara. Good. Na Number 3, reke njĩre andũ aitũ also nĩ tũbangĩte mũbango wa gwaka thoko 20 matũra maya manini. Nĩ ũkuona rĩu kũndũ ta kũu ndagweta kũrĩa gwĩtwo Ngewa, kũndũ ta Mũgũga, kũndũ ta Ikino kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Njoroge. Kwa Njoroge gũtirĩ thoko mendagĩria bara. Kũndũ ta Nyambarĩ, tondũ he thoko yakagwo hau no nĩ thoko nini. Kũndũ ta Kĩmende. Na Kĩmende hakũrĩte ĩ? Nĩ hakũrĩte mũno. Nĩhĩtũkagĩra hau. Kũndũ ta Kagwĩ, matũra maingĩ mũno, Ating'ang'a na kũrĩa kũngĩ, kũndũ kũu guothe nĩ tũraka thoko njega ĩgũkorwo ĩkuĩte andũ matanyihĩire andũ 1,000. Andũ acio othe nĩ tũramathondekera thoko. Twĩna thoko 5 nene. Thoko ya Wangigĩ, twĩna thoko ya kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai 2, twĩna thoko ya kũndũ gwĩtagwo Rũirũ, twĩna thoko ya Kangangi ya Kiambu taũni, ya Gĩthũngũri thoko ĩrĩa nene, na ya kũrĩa gũgwĩtwo Thĩka, Makongeni. Icio nĩ thoko cia kuma 500,000,000 gũthiĩ na mbere, thoko nene. Thoko icio ciothe ciĩ mũtaratara-inĩ witũ wa gũthondeka. Ĩyo nĩ programu-inĩ yakwa. Reke ndĩkie na kwaria kaũndũ kanini. Ngwendaga kwaria ũhoro wakwa Bwana Kamau kegiĩ town upgrades citũ cia kaunti ya Kiambu, tondũ mũtaratara ũrĩa thondekete na ndĩũnyitithanĩtie na atĩ tũrenda anake othe aitũ na airĩtu aya nini. Mbara ĩno tũmĩnyitithanĩtie na mĩthia ĩrĩ. Tũrenda twambe tũhũrane na ũnyui wa njohi thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. No ũngĩra anake atĩ wathiĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi ũmarute matũra-inĩ kũrĩa makoragwo makĩenderio njohi ĩno ya karikari na ikombe, igathũkia anake acio rĩ, ũcoke ũtuĩke hatirĩ handũ aramatwara ndũramateithia. Nĩ thondekete mũbango wa mbere andũ aitũ makorwo makĩmenya njohi nĩ tũranina. Ĩyo ona ndĩrĩ na ciũria igĩrĩ, nĩ tũranina njohi piũ. Nayo nĩ mbara ndĩramerwo ĩ personal, tondũ anake acio nĩ niĩ ndindaga nao kũrĩa, nĩ njũĩ na nĩ nyonete na ndanona. Nĩ ũkũmenya kuma ndambĩrĩria Wamatangi Foundation mĩaka 20 rĩu, hakuhĩ yathi gũkinya 20, nĩ hũranĩte na ũndũ ũyũ mũno makĩria, no ndũrĩ wagĩrĩra. Tũkĩrĩa gũteithia anake aitũ, ndahingũrire mathukuru ma computer, nĩ ũĩ thomithagia irathi 44 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tũkĩgeria gũteithia anake, no ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyĩrĩra level ũkuga anake nĩ mateithĩkĩte. Koguo ũrĩa bangĩte thaa ici, tũbangĩte anake aya ndĩragũra macini, na macini icio nĩ tũrĩkĩtie gũciona cia gũthondeka kabro na maũndũ marĩa mangĩ. Tũthiĩ village polytechnic citũ, tũciĩkĩre thĩinĩ wa village polytechnics. Anake aya othe ndĩmarehe, tũmatware thĩinĩ wa village polytechnic ici na macini ici twamarehere. Niĩ nĩ niĩ ndĩrĩgũraga material cia anake acio cia gũthondeka kabro. Cia gũthondeka kabro. Mathondeka hwaĩ-inĩ tũkamarĩha mũcara. Tũgacoka kabro icio cikaigwo hau. Kabro icio nĩ cia gũthondeka upgrade ya taũni citũ ciothe. Wathiĩ Kiambu taũni, God willing, thutha wa mĩeri ĩngĩ 4, wa gatano ũgathiĩ Kiambu taũni ndũkamenya kana wĩ Kiambu taũni Ĩgakorwo kana ĩ wĩ kabro. Nairobi. Yothe na street lighting cia solar. Mũbango ũcio twathiĩ gwĩkĩra kabro icio nĩ anake waya tũkamarehe iria mũrathondekire na tũramũrĩha, ũkai tũkarehe matinga maitũ aragania arai kabro ici. Ũgĩcoka gũcera harĩa ũthiaga kũrĩa kanyama gaku, mũndũ wa nyũmba, angĩkorwo nĩ ũthiaga gũcerera Njoroge Ikinũ, ndũgakorwo ũkĩmenya Ikinũ kana nĩ Ikinũ, tondũ twathondeka mũbango ũcio rĩ, tũgũcoka kũrĩa twekĩra macini icio, ũguo twekĩra polytechnic ĩrĩa ĩ Gĩkoni rĩ, twekĩra hau rĩ, tũtigũcoka kũmĩruta. Anake acio ithuĩ tũtiramonirie wĩra na maramenya gũthondeka na tũramarĩha na tũraciĩkĩra Wangigĩ na tũrekĩra Mwĩmuto. Anake acio tũgũcoka tũmatigĩre oro hau, tũmere rĩu nĩ mwamenya wĩra ũrĩa ũthiaga, nĩ tũramuonia gũthondeka, rĩu mũthondekage mũkendie inyuĩ enyewe. Oh, mũmatigĩre macini ici. Tũmatigĩre kũu. Andũ acio nĩ matuĩka busy, no nĩ tũgwĩkĩra control nĩgetha tũhakikishe atĩ mũtaratara ũcio nĩguo wathiĩ. Anake acio tũgũkorwo tũmateithĩtie, na nĩ njũĩ mũtaratara ũcio wathiĩ wega rĩ, tũgũkorwo tũkĩhũra njohi, na twamĩhũra tũgacoka Mũkorwo tũkaruta anake mũkĩmahe aitũ, wĩra. tũgakĩmekĩra kũrĩa Aya, magĩrĩire. Twĩna ndagĩka 4, gavana, tũrĩkie cia Kiambu. Rĩu reke ndĩkĩre andũ aitũ, nĩ njũĩ nĩ ngoretwo ngĩũrio ciũria nyingĩ nĩ andũ aitũ, tondũ thĩinĩ wa mĩtaratara ya thirikari nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthondeka municipality thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na no nyende kwĩra andũ aitũ atĩ municipality iria ciagĩrĩire gũkorwo cithondeketwo mĩaka 2 mĩhĩtũku, thutha wa thikũ 100 nĩ ndĩrathondekete municipality icio ciothe. Tũrathondekire municipality mwena wa Kabete, mwena wa Gĩkũyũ, Limuru, township ya Kĩmende, municipality Gĩthũngũri, mwena wa Gĩthũrai, kũndũ kũu guothe nĩ tũrathondekire municipality. But wa bata mũno makĩria nĩ kwĩra andũ arĩa aitũ a Thika, tondũ nĩ nderire andũ a Thika nĩ tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo Thika Industrial Smart City, nĩgetha Thika ĩkorwo ĩ the first industrial smart city thĩinĩ wa kaunti ya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũrarĩkirie gũthondeka mũtaratara ũcio, na thĩinĩ wa Kenya Gazette tũgĩkĩra municipality icio ciothe, tũracoka tũrekĩra Thika Industrial Smart City, rĩu nĩ gazetted nĩ thirikari. Na mĩtaratara ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria nayo Nĩ ya kũhakikisha atĩ wa mbere nĩ twekĩra dual carriageway ya kuma harĩa gũtonya na Thika gũthiĩ na Garissa Road, tũcoke twĩkĩre dual carriageway kwambata mwena wa Kiambu ya Thika. Twamĩrĩkia ũguo na tũtaũni na tũbarabara twa gũtonya taũni rĩ, tũgũkorwo twambĩrĩirie gũthondeka rĩu mĩbango itũ ya kũrĩa housing, affordable housing. Tũrambĩrĩria big project thĩinĩ wa Thika na taũni ingĩ citũ ithano. Nĩ ngũcigweta ndagĩka nyinyi mũno wega, twĩna ndagĩka 4. Thĩinĩ wa Kiambu, thĩinĩ wa Limuru, mwena wa Kikuyu na Ruiru. Nĩ mũ-identify Rĩu na kũrĩa Thika. gũgwakwo. Nĩ tũ-identify, but mostly, most important nĩ atĩ rĩu tũkĩrĩkia kũ expand Thika Industrial Smart City, nĩ nderire andũ a Thika tũkũruta prison harĩa ĩrĩ tũmĩtware mũgũnda witũ wa Del Monte na kũrĩa ũrorete mwena wa Garissa, nĩgetha tũkorwo twĩna space Ya kũruta wĩra ũyũ. kũigana ya kũ expand town ya Thika, nĩgetha thutha wa mĩaka ĩno 5 mũndũ wĩ Thika ndũrathiĩ gũcaria wĩra kũndũ kũngĩ. Tũcokie Thika harĩa yetagwo yarĩ tene yetagwo Birmingham ya Kenya, nĩgetha kaunti itũ ya Kiambu ĩkorwo ĩkĩagĩrĩire. Na koguo harĩ mĩbango ĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ tũbangĩte. Ĩyo nĩ mĩbango ĩmwe. Korwo nĩ mahinda tuma namo Kamau rĩ, tũngĩaria maũndũ maingĩ mũno. No macio twaria, gavana rĩ, ndaigua makĩhutia andũ aya akwa, nĩ aku na nĩ akwa. Ah, nĩ ndona makĩandĩka message njega mũno haha. Thank you. Ta mũndũ wĩtagwo Kĩrũgi wa Kabuku aranjĩra na mwĩhoko mũnene mũno atĩ wa Matangi nĩ egũcenjia Kiambu, nĩ ũgũtũma Kiambu ĩtuĩke great again. Na tondũ nĩ waria ũhoro wa Thika gũthamia prison rĩ, ndaririkana ndeto cikoretwo igĩũka haha cia Kiambu kwĩ andũ metagwo ngobu mena ĩka 70 hau, ĩka 70 ciĩ hau. Ndacoka ndaririkana kwĩ andũ metagwo Kiambu prison, nao mena ng'ũndũ nene mũno hau. Taũni ĩno ĩtatũ ĩrĩa, reke ndige ndikorie tarĩ gũcocera ĩ, no twarie ma gavana rĩ, ĩka 70 cia gũthakĩra golf. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũgũikara thĩ na athaki aya a golf, na nĩ ndĩmerĩte na ngameta tũgũikara thĩ nĩgetha tũrĩkanĩre. Angĩkorwo nĩ ta harĩa itũũra-inĩ rĩa mwena wa Kĩrigiti rĩ, Kĩrigiti twĩ thĩna mũnene mũno, tũtirĩ stage, one tũtirĩ thoko, gũtirĩ nginya kĩoro kĩa raia, na hatirĩ space. Rĩu kĩrĩa tũngĩka nĩ gũikara thĩ na timu ĩno tũrĩkanĩre nao atĩ nguma haha nginya haha ĩno nĩ space yagĩrĩire gũkorwo ĩ ya mũingĩ, nĩgetha mũingĩ ũgĩe na facilities. Nao marĩ athaki a golf no andũ aitũ, no tũrĩkanĩre nao na inyuĩ kuma haha nginya haha for this time no mũhũthĩre nginya ihinda rĩrĩ. No tũngĩgakinya ihinda rĩa hau kaberebere, hĩndĩ ĩrĩa twĩna indo wega rĩ, andũ acio no tũhote kũmahe mũgũnda witũ handũ hangĩ na tũthondeke golf course njega piũ, handũ tũngĩhota kũmera meke atĩa. But Mathamĩre in the meantime no tũikare thĩ na nĩguo tũgwĩka tũrĩkanĩre maũndũ ma thaa ici nĩ ma thaa ici. Kuma haha nginya haha mũngĩtũrekereria rĩ, nĩ tũkũhota kũrĩkanĩra andũ a Kĩrigiti nĩ magĩa na stage, nĩ magĩa na thoko, no magĩe na cioro, na no tũthondeke ka facility kanini, ka space kanini, tũmathondekere affordable housing ya andũ a Kiambu. Prison ya Thika ĩkĩhama, Kamau, tondũ woria kĩũria kĩu rĩ, prison ya Kiambu ndĩagĩrĩire gũkorwo harĩa ĩrĩ, tondũ prison ndĩrĩ wĩra gũkorwo ĩ thĩinĩ wa taũni. Prison ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ na nja. Na ya Thika nĩkĩo waigua ndaiga twaririe na president, ngĩra president, ngĩmũ request, ngĩmũhoya ihoya nĩgetha etĩkĩre tũmĩthamie, na tũkĩiguithania na agĩtĩkĩra, nĩgetha thiĩ ndĩmĩkĩre prison ĩyo ũrona kũrĩa twĩ mũgũnda wa Del Monte. Na kũrĩa mwaka-inĩ na Machakos. Ĩno ya gũkũ Kiambu nayo ndĩramĩcereria nayo harĩa ĩgũthiĩ, nĩgetha ĩyo part ĩrĩa prison ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ taũni ya Kiambu expanded. Ũngĩra taũni ya Kiambu, Kamau, no ũkorwo ũkĩmenya atĩ angĩkorwo gwĩ taũni ĩna bata wa expansion nĩ Kiambu. Nĩ Kiambu. Nĩguo. Tondũ nginya barabara nĩ wonaga tũgĩthondeka dual carriageway ya kuma Mũthaiga gũthiĩ Kiambu, twakinya Kiambu taũni nĩho thĩna ũrehagĩra ũingagĩrĩra, tondũ twambaga gũcoka rĩu mwena ũcio wa prison na gũthiĩ mwena ũrĩa wa Kĩrigiti, tondũ ndũngĩgera taũni gatagatĩ nĩ ũrĩa yatigirwo ĩ ngunderu. Rĩu koguo nĩ taũni tũkĩagwo nĩ kũ expand. Aya, thengi mũno gavana. Ndũkiugie ũhoro kwa ndagĩka 2. Thank you. Na nderwo ngũgĩthiĩ mũno nĩ mheshimiwa Ruth Kĩhanya, MCA wa kũrĩa Wĩre kũrĩa ndagĩthĩka. Gĩthĩga, na agũcokeria ngatho tondũ nĩ warĩ kuo Yes. maũndũ-inĩ maya ma NHIF. Thank you mũno. Na andũ aingĩ mũno angĩ magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waria na wacokia ciũria. Dr. Hook aranjĩra geithia gavana wa Matangi ũhoro wa thoko ya Dagoretti Market na wa Ngigĩ Market. Ndaigua icio tokwarĩtie ũhoro Icio nĩ wacio. kwarĩtie ũhoro wacio. Ndagĩka 1, gavana, ũkiugia ũhoro. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ a Kiambu, wa mbere nyambĩrĩrie na kaunti ya Kiambu, nĩ ũrĩa twarĩkanĩire nao mahe wĩra wa gavana. Ndamerire twathiĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo kwamba Kuhakikisha atĩ nĩ twacokeria mũndũ wa Kiambu gĩtĩo gĩake. Ikinya ritũ rĩa mbere, na hau nĩho ndũgamĩire, nĩ kwamba kũnina ungumania thĩinĩ wa ũtongoria wa county, nĩgetha mbeca iria cionekana thĩinĩ wa county ituĩke nĩ cia gũtungatĩra andũ. Kamau, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire wone njĩtĩte andũ aruti a wĩra kandarathi, contractors, makĩria ma 200 thutha wa mĩeri 3, na ngahota kũmarĩha makĩria ma mirioni 400 nginya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tũrathire tũrahinga mahoro marĩa mothe mbeca ciroragĩra. Kĩrĩa kĩratũmire wone thutha wa mĩeri 2 thikũ ya 70 nĩ ndarĩhĩte andũ othe mũruti wa wĩra mbeca ciake, kana nĩ cashew kana nĩ mũruti wa wĩra permanent. Ti atĩ tene gũtirarĩ na mbeca, no mbeca itironekaga tondũ mĩberethi yothe ya kũingĩria mbeca harĩa ciaingĩra ĩrarĩ na mahoro marĩa matũrĩtwo nĩ andũ harĩa mũndũ anyuagĩra. Na nĩkĩo ingĩenda kwĩra andũ a Kiambu, hau nĩho niĩ ndũgamĩire. Ndũigire mbeca mũingĩ itikũrĩo rĩngĩ. Tũrĩrutaga wĩra, twaruta wĩra kĩrĩa kĩonekana, tũgacokeria mũingĩ na wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na koguo njuge hau nĩho tũkũgera, ũguo nĩguo tũgwĩka, na nĩkĩo ndera andũ mũndũ matigakorwo mena wasiwasi. Mau mathibitarĩ nĩ tũraka, maĩ nĩ tũrarehera andũ, anake nĩ tũrahe mawĩra, na ĩyo county thutha wa mĩaka ĩngĩ 5 nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, ĩyo county andũ nĩ makamĩrora. Tiga ũguo thaa ici Bill Gates arokire arathiĩ Makueni, na nĩguo ndĩramerire harĩa tũracemania na Kivutha Kibwana, tondũ tũrarĩ nake ngĩcarĩria andũ a Kiambu mbeca, twĩna president wa African Development Bank kũrĩa South Africa. Ndĩramwĩrire nĩ warutire wĩra mwega mĩaka 10, wĩra ũcio ngũũruta na mĩaka 4, wa gatano tũgakorwo tũkĩrutĩra indicator Makueni. Mũndũ ariumaga rũraya akoiga the county to be, county ĩrĩa ũngĩthiĩ uige mbeca ciaku ũguo kana wĩke ũndũ uge atĩ nĩ watigĩra andũ mangĩramata indo icio na iteithie andũ, nĩ kaunti ya Kiambu moving forward. Inshallah, asante sana. Thengiũ mũno Governor Kimani wa Matangi. Thaa 2:30 reke tũkinyie hau na tũtigũthiĩ kũraihu taumwa Kiambu, tũkũingĩra hau Zimmerman Njoroge wa Gĩthĩnji magĩkorwo na MCA Kimani wa Mugo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire na itakagĩa ndũgũ nakĩo na kũrĩa guothe ndĩthiaga. Tikana Governor wa Matangi nĩwe nĩkĩ thũire. Atangĩkorwo nĩ wacenjirie mwaka ũyũ mwerũ rĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa thũire mũno nĩ mehemehe. Thank you, Governor. Asante. Thank you. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. We nĩ mwarĩtie na Prati nĩ areheria thitango ĩno kana ca? Ũrenda mbeca cigana? We wĩna mbeca cigana? We nĩ ngakũhũrĩra rũciũ na nĩ ngakwĩra mbeca iria ndĩ nacio. Tata aria ndarĩ na thĩna, nĩ arĩkĩtie kuma borithi.